Atongoria na arũmĩrĩri a kanitha wa PCEA gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo matumĩte thabarĩ ya kilomita 3 gũkũngũĩra mĩaka 11 kuma rĩrĩa parish ya Mbagathi yombirwo na kũhunjia ndũmĩrĩri ya thayũ. Ũtongoria wa kanitha ũyũ ugĩte atĩ ndũmĩrĩri ya thayũ gatagatĩ-inĩ ka ũrugarĩ wa ũteti nĩ ya bata rĩrĩ bũrũri watigia ciumia 3 tu nĩguo rike gĩthurano-inĩ gĩa ituĩka. All Christians nĩ tũramera maige thayũ na matigetĩkĩre kũgayanio nĩ tondũ wa andũ erĩ atatũ ana arĩa marathura. Twĩtĩkĩre kuonania atĩ twendete bũrũri witũ gũkĩra anybody kana gũkĩra mũndũ ũngĩ wothe. Kenya is a very important country within Africa. Na tukahoya ati we maintain peace. Kajiado will remain peaceful in the electioneering period and Kajiado will be peaceful after the election. Ndũmĩrĩri o ta ĩno noyo atongoria kanitha wa Akorino matwarĩte mwena wa rũgongo rwa Thiba kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga makĩhinyĩrĩria ateti mathũrime mĩario yao tondũ thikũ nini mbere ya gĩthurano ĩrĩ na ũhoti wa gwaka kana gwakũra bũrũri. Ateti tũngĩmera maige thayũ nĩ tondũ mahinda maya nĩ mahinda ma gũkorwo tũna thayũ na bũrũri ũgĩa na thayũ na gũtikage andũ mangĩruta ngũĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Nĩ tũrenda ona ithuĩ kũigĩra bũrũri ũyũ thayũ ũgĩe na thayũ na ona nginya ciana citũ igĩe na thayũ tondũ thayũ nĩguo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno thĩinĩ wa gũkũ bũrũri ũyũ. Athikabu a kanitha wa Gatoleki magĩkindĩra mũrũgamo wa arunao ndũmĩrĩri-inĩ yao ya o kiumia ĩrĩa ĩthometwo nĩ mũthikabu wa diocese ya Eldoret Dominic Kimengich maugĩte atĩ harĩ bata akristiano arĩa mombĩte ithabu rĩnene rĩa aikia a kura mathũrime arĩa maramahoya kura na ũhoti wao wa gũtungata handũ ha mĩario ya irumi. When we vote, we should not vote for a tribe, but a candidate who will move forward our country. Athikabu a kanitha wa Akorino manyitĩrĩire atĩ matigwathĩrĩria arũmĩrĩri ao kũrĩa magĩrĩire kũroria matua mao gĩthurano-inĩ gĩkĩ, ĩndĩ manyitĩrĩire atĩ nĩ merutanĩirie gwathĩkĩra na gũtungata na thirikari ĩrĩa Akenya makona nĩyo yagĩrĩire kũgwatithio mũthĩgi nĩ President Uhuru Kenyatta. Na rĩu tondũ andũ acio othe nĩmo tũratungata rĩ, tũngĩnyita mwena ũmwe no tũkorwo tũhĩtĩtie nĩ ũndũ andũ acio othe twĩnao kanitha-inĩ. Atungatĩri aya mahinyĩrĩirie atĩ no megũthiĩ na mbere na gũtabania mahoya na mambura ma mwanya ma gũthing'ĩrĩria Akenya mahĩmbĩrie thayũ mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.